Kuma mathaa ma rũcinĩ atongoria AZIMIO matongoretio nĩ Raila Odinga matinda mathibitarĩ-inĩ ona mocarĩ gũcerera ona gwĩkĩra mũkonde atĩ arũrũngani nĩ magurarire ona angĩ makĩũragwo kiumia kĩhĩtũku. Thabarĩ ya Odinga na aruna ake yambirie thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi North gũkũ Raila akĩnyita ũgeni gũcemania na arũrũngani arĩa magurarire. Thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ũtongoria wa thibitarĩ ĩno nĩ ũceririe atongoria ya wadi-inĩ igĩrĩ guothe makĩgĩa ihinda na arĩa magurarire kũmomĩrĩria. Gũkũ Odinga akĩanĩrĩra atĩ ona thengia ya nguraro ici mĩrũrũngano no ĩgũthiĩ na mbere na nĩ makaheana mũtaratara gatano ga kiumia gĩkĩ. Tumesema pole sana wale ambao wanaua kwa upanga watakufa kwa upanga. Sisi tunataka amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Na itaendelea. Wapende. Na rĩo thikũ ĩmwe kuma Raila ahithũria atĩ ciumia igĩrĩ nĩ kwarĩ na igeria rĩa kũmaiguithania na President Ruto metha-inĩ ya mĩario ĩrĩa yarĩ tabarĩrwo nĩ President wa Tanzania Samia Suluhu. Raila augĩte ndũmĩrĩri ya President rũrenda-inĩ rwa Twitter hwaĩ wa ira agĩtetera atĩ ndarekĩra kĩhĩngĩca o gĩothe nĩkĩoneire atĩ President ndarekĩrĩra bata na ũritũ wa mĩario ĩno. You know, the President really is not being serious. If he wanted to meet with me, he would not invite me through the WhatsApp or through social media. He knows my address, he knows my telephone number and everything. He is basically just playing games. That is like a public relations exercise. Gatano ga kiumia gĩkĩ AZIMIO nĩ magatabania mitha ya kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ mĩhĩtũku kũrĩa oho makanĩrĩra ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mĩrũrũngano yao. On Friday, we shall also announce the next steps forward with our anti-tax protest. Let's make no mistake. Kenyans are still hurting, and we shall not relent until this regime acknowledges this grim reality of suffering and agrees to repeal the infamous Finance Act. We call on Kenyans not to surrender. Wewe uliye mtawala, ni sheria gani unaoifuata? Ni utawala gani unaofanya ambao utawala huu ni wa kuumiza Wakenya? Leo Wakenya wote ukiwamaliza kuwaua utamuongoza nani? Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ MWAURA wa Ndũng'ũ.